Mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ngothi nĩ kĩndũ gĩa bata, nao mũndũ akoragwo agĩka ũrĩa wothe angĩhota nĩguo kũmenyerera ngothi yake, no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna wa ngothi, mũtũrĩre ũkoragwo arĩ wa thoni na ruo. Itũra-inĩ rĩa Kĩmandi, Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, mũciĩ kwa Isabella Wanjiru gũkirĩte kĩeha nĩ ũndũ wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa ngothi kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na gũtua mũtũrĩre wake wa ruo rũingĩ. Tarĩu nĩ ndecirĩtie ndĩngĩona mbia no ndĩmũtware nginya kompiuta no abote kũthiĩ nginya kĩrũgũya kĩu ndangĩthi agakĩthi na maĩ na mũcuba akĩitagĩrĩria rĩu ni ngona rĩu bau bena kathĩna. Brian mũrĩmi akoretwo agĩthũa na gũtunĩha mwĩrĩ na thĩna ũyũ wĩhagĩria makĩria kwagĩa ũrugarĩ kana ume handũ harĩ na riũa, na rĩrĩa arĩ nja atindaga na maĩ mahehu marĩa eitagĩrĩria kũmũnyihĩria ruo. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ atindaga nyũmba na ndarĩ ũndũ angĩkĩra. Rĩu nĩ ndĩikarire mũno ngĩkatuĩria ũrĩa ngekaga ketha ruo rũu rũkathira, tondũ nĩ ndaremagwo nginya kũthiĩ, nĩ ndaremagwo kũruta wĩra, nginya kũrĩa kwarĩ thĩna, kũthiĩ kĩoro kĩnene kwarĩ thĩna. Rĩu hakinya bau nĩbo ndageririe maĩ, ngĩona maĩ nĩ marandeithia banini, na korwo maĩ acio nĩ ndaremagwo gũitĩrĩria harĩa ndĩrathiĩ bandũ. Thutha wa gwetha ũtungata wa ũrigitani, aheirwo ndawa ĩrĩa arahũthagĩra ya kũhoreria ruo, ĩndĩ ndĩkoretwo na ũguni o wothe kũrĩ we. Thikĩrũgũ ya medical nĩ ndabeagwo ndawa ndatũmagĩra UPI ya cukuru, koguo rĩu ndiakoragwo na thĩna mũno na mbeca. Arĩ thukuru ndangĩahotire gwĩka kĩgeranio gĩake wega kuona atindaga akiuma nja na ruo makĩria nĩ ũrĩa andũ mamũnyũrũragia. Rĩu kĩgeranio kĩu niona nĩ kandacamire, kiuga rĩu kangwĩka kĩgeranio ũguo kũthiĩ ũrĩa gũkathiĩ, tondũ nginya cukuru ti andũ maingĩ mũno ma understandagi, nĩ manjikagia itherũ mũno, nginya kwĩ mwarimũ ũmwe augire atĩ nĩ kandiretua. Rĩu niona ngĩkĩrigwo ndiretua nĩ benefit na andũ. Akoretwo akĩhũthĩra ndawa cia mũigana wa ciringi 20,000 ruo rũtegũthira na nginyagia gwĩkora agĩcokera na kwĩyũria ciũria nyingĩ meciria-inĩ make. Ndacokire o kũu Nairobi ngĩmera mambe ndawa ĩrĩa mambere, no ndanywete anandeithia, mũrimũ nĩ wa resistire biũ. Mũrĩmi agĩthiĩ thabarĩ ndaya no akuire maĩ nĩguo aitĩrĩrie, amu aiguaga ta mwĩrĩ wake ũrakana. Nyendaga kũgũra maĩ ma fridge, tondũ magĩkoragwo matheru na nĩ mandeithagia onakorwo ti mũno, tondũ tarĩa ndathiaga Nairobi maĩ acio matiandeithagia, ngari yakoragwo na ũrugarĩ, mara andũ nĩ mabingire ndirica ũrĩa tuikaranĩtie nake, nĩ ndakoragwo na kahinda karitũ mũno. Mũrĩmi akoretwo agĩikara na cũwe, amu nyina mũciari ndarĩ na ũhoti wa kũmũrora, ĩndĩ ũkĩa nĩguo makũrĩire maitho, rĩu magĩkaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo arigitwo. No ngene mũno ona takorwo gĩkeno gĩakwa no nyone athondeketwo akabora kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩkeno gĩakwa, tondũ twarie mwana ta ũyũ ena mĩaka enayo na batie nĩ gũkorwo ekabarwa bandũ. Ũngĩkorwo rĩ na ũteithio wothe no ũkinyĩre Brian mũrĩmi kũgerera namba ya thimũ 0775 59 49 85 na noyo 0705 59 49 85. Rĩtwa nĩ Isabella Wanjiru. Mũtũrĩre wa ruo kĩeha na maithori nĩguo Brian mũrĩmi akoretwo agĩikara, ciũria nyingĩ meciria-inĩ make na gwĩcokera hihi angĩkorwo nĩ kĩĩ gĩacũngĩrie thĩna wa ngothi yake, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo akorwo akĩrigitwo na ruo rũmũthire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmandi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.